Diuma rende omothe ngũkĩte gũthikĩrĩria tondũ ndanathikĩrĩrio ngũkĩte kuona tondũ kũrĩ wokire kũnyona ngũkĩte kũmĩrĩria mũndũ tondũ ndanomererio ngũkĩte kuonia mũndũ wendo tondũ ndabatara wendo ona niĩ nake Karangũ wa Mũraya ndonagio ndirũrie nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtirũria niĩ ndĩhithĩte harĩa hurũkĩte ngenete na arata akwa ndaigua Karangũ akĩnjĩta ngwenda kwaria ũhoro wa ithaka wa Jane hanini mũthenya ũmwe ndĩ Naikuru nĩ ndaiguire rwĩmbo rwaku ngĩigua mix yaku na ngĩmĩenda mũno ithaka na ngĩra mũrata wakwa wĩtagwo Gakure wa Naivasha hey kidogo wewe hey stop wewe nyamasa ngĩra mũrata wakwa wĩtagwo Kara etagwo Gakure wa Naivasha he mwanake waumĩra bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ araina wega mũno na ũngĩkona mũrĩithi kana mũthĩnji akĩmenya ng'ombe noru ũmenya nĩ noru githĩ tiguo ĩno nĩ ng'ombe noru gĩkũyũ-inĩ gitũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ mwanake kĩharo gĩkĩ gitũ kĩa ũini kĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ũini ũgucagia thũ na ũkagucia arata he mũndũ ũgũraga rwĩmbo rwaku akagũra mbia akarĩha mbia athiĩ arũthikĩrĩrie agĩetha ha gũkũrutia nĩgetha akũmene na akũhũre kũrĩ mũndũ ũrũgũraga tondũ wa gũkwenda atĩ kaba ona atige kũgũra mũtu wa ciana ciake agũre rwĩmbo rwaku nĩgetha akarũthikĩrie tondũ nĩakwendete wa ithaka ũini witũ ũhana thamaki ĩ maĩ-inĩ nyoni ya rĩera-inĩ nĩyendaga kũmĩrĩa hũrũ nĩyendaga kũmĩrĩa na kĩhĩ na mũtegi maikarĩte harĩa hũgũrũrũ-inĩ makĩmĩtega no Ngai mwene kĩheo nĩarĩithagia mũndũ ngũkũhoera Ngai wakwa na ngũrathimĩre Ngai wakwa ũrĩa watũmire nginya gũretagwo korwo thĩna nĩ kabuti hĩndĩ ĩyo nĩ tene rĩrĩa ndararagĩra ndiamenyaga ngũinũka kũ ndiamenyaga ngũrĩa kĩ Ngai ũcio ũngĩ akĩnjiguĩra tha ngĩina Kĩgũtha volume 6 ngũina ndĩna tha nyingĩ yarĩ volume ndainĩte volume ithano gũtarĩ mũndũ wĩraga kũmenya njugaga atĩa nginya ngamena wĩini wakwa Ngai ũcio waira nyĩmbo icio ndangwĩra withe kũndũ ũmwe hĩndĩ ĩyo twainaga nyĩmbo 12 ũguo nginya volume 6 na nyĩmbo cigana more than 50 githĩ tiguo tondũ kaseti na CD ona na 60 na gũtirĩ mũndũ wa njũĩ wa ithaka tondũ wa kũmenya niĩ ndĩũ ngĩregerera-inĩ yakwa Ngai akĩnjiguĩra mĩaka-inĩ yakwa ya 22 years ngaina Kĩgũtha kũmĩra ndainire Kĩgũtha aya makĩmenya rĩu aya nĩo ndĩaga aya nĩo nyuaga aya nĩo tonga wakwa aya nĩo mathikagĩrĩria nĩo maroga mbara ciakwa Ngai wakwa ũrĩa watũmire nyine ndĩna mĩaka ĩyo nĩwe ndakũnengera tha ici aroya mbara ciaku ciothe mbeca nyingĩ itimaga kwa mũndũ ciumaga andũ-inĩ gĩtĩo kĩngĩ timaga kwa mũndũ kiumaga andũ-inĩ kwendwo nĩ andũ gũtimaga kwanyu no makomane othe no kwendwo nĩ andũ kumaga andũ-inĩ iguithania na aya nĩo makũhũragĩra rũhĩ nĩo makenaga nĩ ũrĩa ũrauga kana tiguo na inyuĩ ndĩmwĩre ũũ mũndũ angĩthima nyama harĩa na thime ngima kũrĩ ũrĩaga biribiri na kũrĩ ũtangĩmĩrĩa ũngĩkaigua biribiri nĩyarũra irio-inĩ tia kũmena irio nĩ biribiri ĩkĩrire ita irio icio ũthime ingĩ wĩkĩraga biribiri kanini nĩguo ũru wa mũndũ ũyũ nĩatige kwambwo naguo wega wake nĩũmũhumbĩre tondũ gũtirĩ mũndũ wahũra thimũ mbucĩre kauga atĩrĩrĩ thimĩra biribiri na wĩkĩre kanyama bauga thimĩra nyama na wĩkĩre maica-inĩ maitũ gũtikaga kabiribiri no ithuĩ nyama kana tiguo so ithaka wĩna thabarĩ ũrathiĩ
Tondu muini uri mbainite kiuga atiriri muti utari matunda nindikitie kumenya nakio tene kwirutaniria kiguo urona ndi nakio uhoro wa gutonga mundu agie kindu giake ni ng'aragu ininagwo aria Ngai arutite werũ-inĩ wa mathĩna ihinda rĩakinyire akĩoname uhoro wa gutonga mundu agie kindu giake ni ng'aragu ininagwo sawa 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 Mwangi ngoina ndina tha nyingĩ njitĩrĩria maguta mũtwe mami tũtikaiganana nĩ marũmaga ngima njohorai mĩnyororo Ngai ndakare kokome Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ kũmũca matikũiganu mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ngũgwa mbere yaku na ihoru maya maica mahana Ngai nũrĩ ningĩra kĩama kĩa magegania we atũire nĩ hinya wa mayo tũmĩte nĩ ũguana nĩ mũtharabaine kũnjũrio kũnjoera maita maigana tũtirateithania ũngĩona